Mũthenya wa ũmũthĩ bũrũri nĩ wandĩkithirie history ĩngĩ njerũ kuona mũthemba mwerũ wa mbeca iria rĩu irĩkoragwo na marũri ma nyamũ cia gĩthaka nĩ irĩkirie kũrugũrio nĩ President Uhuru Kenyatta. Mbeca ici iria kaingĩ ikũrĩkanaga ta coin irutirwo ci cia ikĩro ngũrani kuma ciringi 1, ciringi 5, ciringi 10 hamwe na ciringi 20. This, I believe, is in line with our spirit and the spirit also of our 2010 Constitution. Ciringi 1 rĩu ĩrĩkoragwo na rũri rwa ndũiga, ciringi 5 rũri rwa huria, ciringi 10 rũri rwa mũrũthi, gũkũ ciringi 20 ikĩorwo rũri rwa njogu kana kĩrumia thĩ. The history of the central bank is intertwined with the history of our country. Its vision and objectives are built on the aspirations of the Kenyan people. President Uhuru nĩ agathĩrĩirie itacokia rĩrĩ akiuga nĩ rĩrĩkĩtie gũthingatithia ũrũmwe na mendekithia ma gatiba ta ũrĩa yathĩrĩire. Anchoring the central bank in the Constitution's safeguards its independence in discharging its mandate, one of which is the production of currency, like the new generation coinage that we are launching today. Ningĩ President nĩ aikirie rĩtana kũrĩ mabengi gũkorwo magĩteithĩrĩria ahũri biacara nini kwĩgwatĩra ngombo, akiuga nĩ itugĩ cia bata harĩ gũkũria ũtonga wa bũrũri. But we must have affordable and available credit to our small and medium enterprises if this country is going to achieve the economic transformation that some of us have set upon ourselves. Ũhoro-inĩ ũngĩ, ningĩ President nĩ aikirie rĩtana kũrĩ mabũrũri ma Afrika gwĩtĩkĩra kũhĩmbĩria tekinoronjĩ njerũ harĩ gũkũria ũtonga wamo, akiuga itacokia rĩu nĩ rĩgũteithĩrĩria kũheana motungata na njĩra hũthũ na nĩguo kũrehe ũthii wa na mbere. President aikirie mũhwa ũyũ hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe mabũrũri ma Afrika na mĩthingi ya kũmũrĩka ũrĩa mabũrũri macio mabatiĩ nĩ kũhĩmbĩria tekinoronjĩ ya kĩrĩu. President akiuga ĩno noyo njĩra ĩrĩa mabũrũri ma Afrika mangĩhota gũkinyanĩria ngirimiti ya hamwe ya kũmatia thũgũrĩ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ ta ũrĩa ĩrĩga gwĩkĩranĩrwo kĩara nĩ mapresident kuma gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Na mũthia, nayo kambuni ya KenGen nĩ ĩtangathĩte ũkunderu wa baida na gĩcunjĩ gĩa 12% thĩinĩ wa itĩna rĩa gatatũ rĩa mwaka, kuma harĩ ciringi birioni 9 mwaka mũthiru nginya ciringi birioni 7.8 mwaka ũyũ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Rebecca Miano akauga ũndũ ũyũ nĩ kumana na kuongerereka kwa ngarama ya mahũthĩro, ĩndĩ akauga nĩ marĩire mĩtaratara mĩandũku na nĩguo kũhota kwĩhanda wega arĩ nĩ hamwe na kuongerera ithima cia thitima. And I think it was reported that at the close of the year, there was 21 billions outstanding, 22. That has significantly been reduced. It's up to 15. Muigai wa Gathungo, Kameme TV, Wonjoria.